nimarerĩgagĩrĩra atĩ nĩmekuongererwo mũcara, no mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ arokĩrire na marambĩrĩria kũmenereria mũng'ethanĩro igũrũ rĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩbangĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩthiĩ karatathi-inĩ ga kana, ga gatano na ga gatandatũ nĩgũkora icio cia mũtongoria wa bũrũri ũrĩa araririe gavana wa mũciĩ wa Nairobi na mũtongoria wa aruti a wĩra ũgwĩtwo Francis Atwoli. Na gũtuĩka William Ruto nĩ arakorirwo agĩũkĩrĩra mũng'ethanĩro igũrũ rĩgiĩ mĩbango yao ya gũkorwo makĩrũrũngana mũthenya wa ũmũthĩ. Na araugire we nĩekũgitĩra indo cia mũkenya o wothe, ndangĩtĩkĩria orona hanini mũng'ethanĩro ũrũmĩrĩre kana wage kũrũmĩrĩra watho. Shagua nĩ araugire William Ruto no akoretwo atigĩrĩire atĩ mĩario gatagatĩ gake na mũng'ethanĩro nĩ ĩrathiĩ wega, kũrĩa Prime Minister wa tene Raila Odinga athire kũrĩ we na akĩmũhoya kanya maikare thĩ na maranĩrie. No gwakĩrĩkana nĩ acokete akaregana na mĩario ĩyo. Ndathoma karatathi ga kana, ga gatano, Akenya aingĩ matikuongererwo mũcara thutha wa thirikari gũkorwo ĩtarĩtie ũhoro ũcio. Na gũtuĩka President William Ruto nĩ araugire nĩ gũgũkorwo na ũigananu wa andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari na andũ arĩa makoretwo mandĩkĩtwo nĩ andũ kĩũmbe, ndanakorwo agĩtarĩria wega, ndanaheana mũtaratara mwega wĩgiĩ ũrĩa andũ acio megũkorwo makĩongererwo mbeca. Ndakora icio cia hau karatathi-inĩ kau ga gatano. Ona ũhoro wĩgiĩ gũthondekwo kwa mawĩra, arauga mawĩra nĩ mongererekete kuma 300,000 nginya mawĩra 400,000. Ũhoro wĩgiĩ mbara ya Russia ndũnaga, ũkĩrĩkana andũ aingĩ makoretwo mena mathĩna nĩ tondũ wa mbara ĩrĩa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ukraine oro ũndũ ũmwe na bũrũri wa Russia. Icio cia hau karatathi-inĩ kau ga 10 mwaka ũcio ũrathirire, aruti a wĩra nĩ mongereirwo mũcara na gĩcunjĩ gĩa 12. Arĩkia karatathi ga kana oro ũndũ ũmwe na karatathi ga